Arto. First and foremost, before I say anything, I want to have to express a special thank you to the M-Pesa Foundation, led here by Chairman Obutu, because this is their project. In many ways, this is their project because, and he is going to explain to you the project that they are doing across the country to uplift schools. In some areas they call it academization, in some areas they call it improvement. But for me, I am deeply, deeply touched by what they are doing across the country. I would also like to thank in a very, very special way my colleague, Minister Julius Migos, because you know very well that he's a very busy man. I'll explain to people why it is we are particularly grateful, because I know where he is heading and he knows where I'm heading, and that's why we are doing this thing very early in the morning. He has to be in DC, I have to be in Malindi, in missions that we have been assigned by the President. The significance of this is that this is a very old school. It's a very old school that have been improved generation by generation. My father came to this school. My mother came to this school. I came to this school. You know, so we are talking about generations and generations of people have been schooled here. And each generation has improved the circumstances of the next generation. And the reason why this is important for us, and it is a profound occasion, is because our generation, not me, but our generation, those slightly younger and those slightly older, which have formed an alumni organization of the school and which has been struggling to improve the school, can now really feel that the work that they started is done, is going to be complete. The second part of it, and this is so important, is a social improvement. Because what we are saying in our country, Kenya, and what we have been asked to implement, and what Safaricom and M-Pesa Foundation are helping us to do, is to equip our students, so that a student in Mukurweini, in St. Mary's School in Nairobi, feel Kenyans, and they feel like equal Kenyans. Tugetegenecio ciĩgiĩ waki wa thukuru na rĩu anyititemi a gĩthomo gĩa TVET nĩ mathiĩte na mbere na kũria anyititemi arĩ mũtaratara wa ngao thirikari-inĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathiĩ na mbere na gũthukĩra gĩthomo kĩu kĩgĩna nĩ gũteithĩrĩria arutwo aingĩ gũkorwo makĩgwatĩra kothi cia moko itiganĩte na nĩguo mahote kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua makanyitanĩra na anyititemi a ngao nĩ mathiĩte na mbere na gũkindĩra makiuga atĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩteithĩrĩirie namba nene ya arutwo gũtigana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kũrĩra gĩthomo-inĩ. The declining enrollment, we want to ascribe it mostly to the funding, but we also need to think without the box. And you need to help us to think without the box. We need to think together, Ngao, and I thank you for coming. I thank you for agreeing to work with us, because kwetu tunasemanga kindole moja haiwangi chawa, si ndio? Kwenu mnasemanga hivyo? So that's why we need to work together, whole of government approach. This country is not going to get industrialized until me and you are able to help this country acquire a requisite number of skilled young people. Industrialists will not come to this country to invest until we are able to convince them that we have enough people to work in their industries. Are we together? Of young people in Nyandarua County, the productivity of the communities and the kind of economy we are preparing Kenya to become. I begin by sincerely appreciating Ngao for the important support you continue to give to government programs at the grassroots. You are the officers who understand the villages. When the country is working to increase awareness
of the opportunities available in TVET and to engage more young people to acquire practical, industry-relevant skills. I wish to express our sincere appreciation to the government through your office, Madam, for the continued support extended to TVET institutions countrywide. We are especially grateful for the recent deployment of additional trainers, which has greatly strengthened our capacity to deliver quality, competency-based education and training, CBET. These trainers have eased the staffing gaps and enhanced the quality of training offered to our trainees. We're here because we have a critical role to ensure that those qualifications we are talking about, they are duly recognized qualifications. And what we say in many words, that they are mapped in the national qualification system, meaning that they are well recognized, not just within our national space, but also beyond our boundaries. And that is why you found our very able youths here. They've gone with those portable qualifications because they are not just recognized here, but ata kule nje. Tugerecio tubie na mbere na kuria arutwo eri a kirathi gia form 4 thukuru-ini wa secondary wa Abovogochi Boys County ni ya Meru ni marekitie gukinyio bao-ini na kuthomerwo thitango ukirekana ati ni manyitekanire na mahitia ma gucina thukuru na guciongereria hathara ya mamilioni ma mbeca. Arutwo aya makinyirio igoti-ini ria Githungu na kuria makurio magithomerwo thitango. Mwena wa thitango utariri igoti ati arutwo aya kuri tariki 11 mweri muhituku wa gatandatu ni makorirwo magicina thukuru nyumba ya toro o hamwe na magikorwo magiciongereria hathara ya mamilioni ma mbeca. EK and DK, you have been charged with arson contrary to section 332 of the Penal Code. EK and DKM, the particulars of the charge are that on the 11th day of June 2026 at Abodoguchi Boys Secondary School in Imenti Central Sub-County within Meru County, jointly, willfully, and unlawfully set fire to the school dormitory valued at Kenya shillings 2,095,700 shillings, the property of Abodoguchi Secondary School. The charge has 3 counts. I'll proceed with the charge for EK. The second count is that in English, for the sake of EK, that the 2 subjects before court have been charged with conspiracy to commit a felony contrary to section 393 of the Penal Code. The particulars are that EK and DKM on diverse dates between May 2026 and 11th June 2026 at Abodoguchi Boys Senior Secondary School, Imenti Central Sub-County within Meru County, conspired together to commit a felony, to wit, arson. The third count of the charge is malicious damage to property contrary to section 339(1) of the Penal Code. The particulars of charge are that EK and DKM on the 11th day of June 2026 at Abodoguchi Boys Senior Secondary School, Imenti Central Sub-County within Meru County, jointly and willfully damaged property, to wit, Lenana dormitory, mattresses, beds, and other school property valued at Kenya shillings 2,095,700, the property of Abodoguchi Boys Senior Secondary School. So, EK, that is the length and breadth of the charge that has brought you before court. You have a counsel who's been appointed for you, and the court will allow you time to understand the charge, as is your right under the Constitution, and time to caucus with your counsel. Na riboti yo igiarutwo riko magikinyo igoti-ini ni tuko tukiamba guikiria nayo ni tuko tugicokeria na riboti ingi ndugathie karaya tuko tugicokeria methirite ya mohoro gabiro thaa imwe.
ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Guru wa Jewel Institute of Advanced Driving toekaine ni kuruta matereva a gikiro kia iguru mari na wigiririki munene farafara-ini. Jewel Institute of Advanced Driving turutanaga utereva wa ikiro ciothe. Class A ni utereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B utereva wa gari nini, Class C utereva wa marori na Class D ni utereva wa gari cia ukui wa muingi. Urutani witu wa utereva ni wa kurumanirira na mutaratara mweru wa NTSA na warikia kothi tugaguteithiriria kwigira na smart driving license. Ni undu wa uhoro makiria ndukamairirie gutucerera wabici-ini citu Rwesambu nyumba-ini ya Jewel Complex gorofa ya gatano barabara-ini nene ya Thika Super Highway kurigania na TRM, kana utuhurire thimu kugerera 0703 164 003 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Ria juma ya kinya tukauranira athi wa Beojide haha tukorwo tukiaririria maundu maria maratuhutia ithuĩ ta Beojide maria mega tugakorwo tukihimbiria namo maria moru tugakorwo tukirunga. Enjoy your youth, but don't forget you'll be judged by what you did when you were enjoying your youth. By the way, wana gokiugo kiugite ngakunengereria kirungo kia mbere nikio the talk table haha ngakorwo ngikunengeria kiugo kia mwathani undu umwe na ndereti mwaki ya muthenya. Let me tell you, the word says mwathani ni akoragwo hakuhi na aria ngoro ciao cinamite na ni akoragwo akimahe kirigiriro kieru. Ngakunengereria kirungo gia kiri nikio the freestyle arena we washia makinya ni uria ndaimereire gwaku muthenya uria ndatururire werũ-inĩ nĩtwĩnjĩra no ĩtware mũndũ kũu nawe washia kĩrĩu. Baraka za God ziuka lakini zikikam ni quality. Baraka za God ziuka lakini zikikam ni quality. Nitanagira na niye Joyce wa jiko wa Mwangi the smiling amba ojuma shahada thaa kenda nginya thaa 11 cia hwainĩ thĩinĩ wa barĩra ya wathi wa Beojide gũkũ wa Kiheo TV kuria tugaga nĩkĩo kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Reke tũgĩe karĩko. Tomugate wiki ugituria mundu muoyo ikiugo kiumite kanua-ini ka Jehova nigituragia mundu muoyo. Alikuwa na uwezo wa kuzuia kubeba msalaba. Alikuwa na uwezo wa kukataa kubeba msalaba, lakini akakubali kubeba msalaba kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Baba. Oh, haleluya. O muthenya wa Friday thaa 3 cia rucini itanagira na ndungata cia Ngai kuma kana Jesus Winner Ministry tabarira-ini ya neno la uzima. Alikuwa na uwezo wa kukataa hata kukufa. Alikuwa na uwezo wa kukataa kusulubiwa, lakini akakubali. Ndio jina la Baba liweze kutukuzwa. Haleluya. Ugatarwo na maandiko, ukahoerwo na ukaheo mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Neno la uzima nĩtũgie karĩko. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagira umemerekia muthuranire. O muthenya wa mwambĩrĩrio kinya 5 tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ.
thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Nyitanagira na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa Gĩthima rũcinĩ. Thaa 4 nginya thaa 10 ũkanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwatanĩro na Kamau wa Waitha KW. Mũgaterevana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ. Nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ũkanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa Kĩgoco. Ni o muthenya wa Friday kwambia thaa 2 cia hwaini nginya thaa 5 cia utuku. Wanake wakunduka yo tondu cia wona nyingi ejendaga kagaya mo uritu wakunduka yo tondu cia wona nyingi ejendaga kagaya mo. Ino nation ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Nĩ ngatho mwĩroreri na nĩ twacokereria ikerekaria kĩrĩ rĩa mohoro gabiro thaa 1. Tũgĩthiĩ na mbere tũhiũke kaunti-inĩ ya Nandi. Na kuria kaunti ya Nandi nĩ gatagati-inĩ ga kaunti 17 nĩ iria cibĩte na mbere na kwandĩkithia namba nene ya ciana iria irwarĩte mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gũkorwo na mĩnyoo. Rĩu minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nandi Dagĩtarĩ Angeline Chipchirchir ũnyitanĩire na maabitha a ũgima wa mwĩrĩ nĩ maugĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Nandi ĩrĩ na mũbango wa kũhe ciana iria irĩ na ũkũrũ wa mĩaka 2 gũthiĩ mĩaka 15 ndawa cia mĩnyoo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ matinakorwo makĩgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gũkorwo na mĩnyoo. Kũrĩ ũguo ndeto ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kũnyitwo mbaru nĩ arutani nĩ maugĩte namba ya ciana nĩ cionekanĩte gũcoka thĩ na mathi na mbere na gũthiĩ thukuru gũkĩrĩkana amwe ao nĩ mambĩrĩirie kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno. Arĩta njĩra ya gũtigĩrĩra arutwo nĩ magĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yambĩkĩte mũbango wa ũheani wa ndawa cia mĩnyoo mathukuru-inĩ mothe ma mũingĩ kaunti-inĩ ya Nandi. Kaunti ya Nandi ĩrĩ gatagatĩ ga kaunti 17 bũrũri-inĩ iria igũkorwo ikĩgunĩka na mũbango ũcio ũkĩhanĩka arĩta njĩra ya kũnyihia mĩrimũ ya mĩnyoo na ĩrĩa ĩhagĩrĩria makĩria kũrĩ ciana nyinyi. Kũhĩtũkĩra mũbango ũcio ũgũkorwo gĩkuruhania ciana cia natharĩ, mathukuru ma mũthingi hamwe na ciana cia kuma icagi-inĩ cia kuma mĩaka 2 nginya mĩaka 15 na ũgũkorwo gĩtabanio hatarĩ marĩ. Estimating that we are going to deworm above 922,000 children. 922,000 are the ones who are registered in school, and we are welcoming also those who are out of school, for instance, the ones who are yet to join pre-primary. We have been able to successfully train over 1,900 teachers supporting all the schools within the county, and they are spearheading the deworming exercise. Kũringana na maabitha ũgima wa mwĩrĩ nĩ atĩ mũbango ũcio ũkĩte arĩta njĩra ya gũtigĩrĩra arutwo nĩ maikara marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũndũ ũrĩa gũteithĩrĩria arutwo kũgĩa na ũmenyo wa kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mathĩna ma mĩnyoo ta wagi wa thakame, kũhotoma kwa mĩkũrĩre ya ciana, ũndũ ũmwe na gĩko. Mambo ya minyoo, ukiona wanafunzi wanaweza kuwa na hizo changamoto kwa sababu wengi wao huenda hawakuji shule kila siku, wanakaa kwa sababu unasikia mtoto ukimuuliza kwa nini hukuja shule anasema alikuwa anaumwa na tumbo.
Children who have worm infestation, they suffer from certain complications like anemia. So when the blood levels go down, the children are not attentive in class, they become sickly, and this interferes with their mental development. It will also affect their bodies. The worms also take up a lot of iron, and the development of the child is likely to be affected. Mohoro-ini ma Kiheo TV, Agatha Owairimo. Sheshenini ya Mwangaza wa Neno FM, Agatha Owairimo. Nĩ ngatho Agatha nĩ gũteithĩrĩrio ciĩgiĩ mũrimũ ũcio ũkuruhanĩtio na mĩnyoo kaunti-inĩ ya Nandi. Tũthiĩ na mbere. Na rĩu anyitĩmi a mathako mathukuru-inĩ ma thekondarĩ nĩ mũrĩtie ikundi cia scout hamwe na honge cia thirikari gũkorwo makĩnyitĩrĩra iheo na taranda cia ciana na makĩria arĩa marĩ mathako-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Hĩndĩ ĩno mathako ma mathukuru ma thekondarĩ mwena wa gĩtaro kĩa Rift Valley mathiĩte na mbere na gũkinyanĩrio makĩũrio nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo makĩgitĩra iheo icio. Kũrĩ oguo nĩ mathiĩte na mbere na gũkindĩra atĩ nĩ wega mũno makĩria mũtaratara wa CBC ũthiĩ na mbere na gũkũria iheo cia ciana na makĩria mategũkuruhanio na ũhoro wĩgiĩ mũtuthũkanio nĩ gũtigĩrĩra atĩ iheo cia ciana nĩ cianyitĩrĩrwo na njĩra ĩgwete. Marĩtio marĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Masai kĩharo-inĩ kĩa Ole Timama. My intention of coming here is to see more talents so that we link up with the national office, we recruit more girls to the national team. Tukiongea hivi, we have one of our girls, Khatenje Flavian, who is representing us in the under 17. Na vile tuliona juzi alianzishwa from the first 11 and they performed very well. Kupiga South Africa, it was not a walk in the park. And we are having a return leg on Saturday, and we have girls here ambao ninatarajia wakuwe repatriated to the national team, and scout wasiogope kukuja. Kukuza talanta ndio chanzo kwanza cha CBC ama CBE, na naona kwamba kuna scouts ndio nimeona wengine hapa, lakini ningewahimiza wawe makini kwamba wakati ambapo wanachukua mchezaji yeyote wawe na structure ambayo itamwezesha kujiendeleza. Isikuwe tu ni mchezo tu ambapo miaka 20-21 hana kwingine ambako angeenda. Naweza penda kushukuru sana institution nafunza St. Joseph through our principal because anapeana full scholarship, we nurture talent. So naweza penda tu kwamba hawa ma scouts wasikuwe na ubaguzi, wakuje kwa ground waone talent, maana ipo. Maana like sisi hatujui holiday, ni ile tu tujepe opportunity ya ku showcase talent zetu zipo, na hata si hapo watembe mashinani, waache kwenda Nairobi peke yake. In our quarters tuta improve so that, because target yetu ni kuchukua hii regionals kwenda nationals, kuichukua kwenda East Africa. Ukiangalia saizi kwa mtaala wa CBC inafaa scouts wasingoje tu. Unajua scouts wametuangalia sana watu ya Rift Valley ni kama hatujui mpira. Ukiangalia hata wachezaji wanaitwa Starlets wanaenda sana Nyanza na Western. Tunawaita wakuje kwa sababu ukiangalia tuko na mchezaji pia anawakilisha taifa, ako kwa national team alikuwa Itigo. So pia hao nayo wakuje waangalie, because ukiangalia pia sisi kwa CBC tuko na arts and sports, pia wakuje ili wapate hata na talent kutoka kwetu, because huko tunafunza kwa syllabus, tunafunza magame hizo zote, football, rugby, kila kitu. Negabo na riboti ĩgiĩ mathako kuma mwena ũcio wa Rift Valley nĩ tũkorwo tũgĩtiriha nayo mohoro maitũ ma gabiro thaa ĩmwe. Nĩ ngabo cia mwanya nĩ gũtĩhoka na mathaa maku tũkorwo tũgĩkũmenyithia kũrĩa bũrũri witũ wa Kenya watinda ũkĩgariũra. Niĩ tuma nawe njĩtagwo Maureen Wanjirũ, nake mwambĩrĩri na njĩra ya ciĩko tuma na Lorraine Wambui. Nĩ ngavo nĩ tũkorwo tũgĩcokereria o haha rĩngĩ wona ciĩhanda thaa ithatũ mohoro gabiro thiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mangĩ na megũthiĩ na mbere kũhanĩka thĩinĩ wa bũrũri. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra cia Kiheo TV.